Tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka mĩgũnda-inĩ ya andũ ti ng'eni mwena ũyũ wa Laikipia ithũĩro, no ngero ici ciongagĩrĩraga aikari ruo rĩrĩa ũmwe wao atharĩkĩrwo na rĩngĩ kũragwo. Mũthenya wa kana itũra-inĩ rĩa Sirare rĩũkĩrĩtio nĩ ndeto cia kĩeha na maithori thutha wa gũthua wa werũ gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ njogu iria ihithũkĩire mũgũnda wake irĩ rũru kũrigania na mũtitũ wa South Marumanet. Na tũtũire tugaga ũhoro wa njogu, tukauga njogu twehererio nĩtũtieheragĩrio rĩu nĩ oraga mũndũ tũtũire tũrĩagĩrwo nĩ njogu. Mũthuri ũcio egũkĩte kũndeithia ũhoro wa kũhũra njogu, na rĩrĩa okire tondu tukũhũraga twĩna mũndũ ũngĩ nĩ imba yakwa bado rĩrĩa mũiguire niwe ikorire yatigana na ithuĩ ya mũkora kinya harĩa imũragĩire. Yeah, it is a very sad incident today. We have woken up to learn the sad incident of the death of our old mzee here by an elephant who was heading to his farm in the morning and was attacked and killed by an elephant. Arĩa monete mũtino ũcio ũkĩhanĩka maugĩte atĩ wa werũ ahithũkĩirwo arĩ gĩkundi-inĩ kĩa aikari magĩcokithia ruru rwa njogu gĩthaka, no kwa mũtino ciamerekeria marũrũ macio na kũmũgera ngero. Mzee anaitwa Waweru Githua alikuwa anatoka katika shamba lake kuelekea kwake kwa sababu imekuwa asubuhi. Akakutana na mandovu zikitoka katika kijiji ambaye zimelala zikikula mahindi ya watu usiku yote, watu wakiwa wanatoa kutoka kwa huko. Wakajaribu kukimbizana na kuondokea ndovu ikamfuata ikamweza kumuumiza na kumuua hapo akielekea katika barabara kuelekea kwake. Njokagira ngakora njogu hatirita rĩa mbere atiriri ngokira ngakora njogu wathi kũmĩtitimũra na wega gũkora ndeta mũthuri okira nake atitimũrwo nĩyo niĩ ngĩcoka kuma ha gũthiĩ gwĩtana njoke ndeithio rĩ mũthuri ũrĩa wokire rĩ niwe woragwo nĩ njogu. Marateta makiuga thĩna ũyũ wa ngucanio cia nyamũ cia gĩthaka na andũ ti mũgeni mwena ũcio na kũmenereria maabitha a kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ kwĩgucia rĩrĩa mahuhĩrwo coro hĩndĩ ya tharĩkĩra ta ici. No ona gũkĩrĩ o ũguo mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Gabriel Kio nĩacakaĩte gĩkuũ kĩu na gũthingata mũingĩ wa matũra macio kwĩhũga na nyamũ cia gĩthaka nĩguo gwĩthemana na ngero ta icio. Ciũkaga o mũthenya na nĩtũhũraga riboti nĩtũrathĩnio nĩ njogu. Rĩu rĩ tũrahoya thirikari ĩrĩa rĩkuo rĩu ĩkĩre rũgiri rwa nyamũ icio, twĩkĩrĩrwo rũgiri nĩgetha njogu cia ikari na ithuĩ tũhote kũrĩma mĩgũnda itũ, tondũ icio nĩcio tũretereire citũrute ng'aragu na rĩu nĩciathiĩ na mũndũ nĩathiĩ tũgũcoka twĩke atĩa na nĩo tũtegemeire mũthuri ta ũcio. My advice to the members of public around here is that they should recognize that there is wildlife around them, and whenever time they are walking, more especially in the morning and late evening at night, they exercise caution because of course they are neighboring a forest where our wildlife stay. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.